ceceni ya Inooro TV. Maria tukuharirie Inooro miaraho. Kama shida yenu ni mimi, I'm here. Kindiki kuga thirikari ni guthie na mbere na miungururio ya gucaria matharaita maria marahuthika uru. Family imwe ya Bondo gwetha kihoto thutha wa mwanake wao kurathwo na kuragwo mirurungano-ini. Githagathago kia utongoria wa KTDA gutwika ni kiraguoyo ya arimi a macani kaunti-ini ya Kiambu. Na Faith Kipyegon kufuja rekodi ya ihenya ria mita 1,500 mahenya-ini ma Monaco Diamond League. Mirongo iri na igiri mweri wa mugwanja gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithwe umuthi mohoro-ini maya ma Inooro miaraho. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina ndira kurehera maria mothe mbuto itu ya mohoro itunganitie gukinyiria mathaa-ini maya. Riu etikira tunyitanire na hamwe na tukianjiriria atongoria kaunti-ini ya Laikipia ne matitirithetie bata wa kwagirithia miturire ya aikari makihuthira njira ingi cia gwetha kigina thengia na kiria kiheanagwo ni thirikari. Makiaria hindi ya kurugurio kwa foundation ya governor wa Laikipia, atongoria maugite mbeca iria iracokanagiririo irihuthikaga gukinyira aikari kana kumakinyiria motungata ma bata ta mai, irio na nyumba shire na giteo. Masi Wadia wa Muriithi niwe uratuhingurira mohoro maitu ma Inooro miaraho na ripoti ino. Joshua Irongo Foundation ni kigomano kia atongoria kuma ikiro itiganite mari tauni-ini ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia udume na kaunti ingi magicokanirira kubura njeki gavana Joshua Irongo bende ya kirugurio gia kiungano kia Joshua Irongo Foundation. There are women who are competing and lining together with donkeys to fetch water in the dams 6 years down the line after independence. Therefore, it's shame for us. And therefore, that's the reason why I decided, rather than complaining, rather than lamenting, what is this as a person, as a governor, what is this that I can do? Gavana Irongo ogete kigena giki giguteithiriria kubeana utungata kuri thirikari itakinyagio boti kumana no kuderu wa kigena niguo kugacirithia miturire ya aikari na njira ya kumanyibiria thabari ya kwetha mai, irio na nyumba cia gitio. Kuri maundu mamwe thirikari tangihota gwika na kugerera aratake andu aya manautithania nao wira ni mari ready kumu support na nigetha ke maundu maria araremwo gwika ni undu wa unyihu wa mbeca uria uri thiini wa thirikari. Mambo ya mazingira dunia mzima itakuwa ikiongelewa hapa nchi yetu ya Kenya, na wewe umeweka hiyo katika foundation yako, kwa hivyo tunakushukuru. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga oretie atongoria kurongoreria maundu maria mangika mateithie muingi nginya matari athure. What will be most important is the number of lives that you shall touch in this life. We should not just be wailers complaining of what has not been happening. Let us be part of the people that will make what is not happening to happen. That man in Tigidi who doesn't care a lot but cares where will I get water to irrigate the cabbages so that I feed my family. That is what essentially matters to our people. Atongoria ya morete kigena giki kierekerio bari kuburana no seja wariera uria ugarurite imera Laikipia oro ndumwe no ciarithania wa mahiu na guteithiriria atumia na mbeu njithi kugia na tabarira iria ire na kiguni kurio. Ngiribotera Inooro TV, njetago Masi Wadia wa Muriithi.
Thegio masi ni ribotio tugithie na mbere thirikari ni ikirite mukode ati nema ni kurari na miungururio miciini itatu itura-ini ria Karen kuria minista wa ugitiri Kithure Kindiki augite mishinga 23 ikoretwo ikiigwo akiongerera ati imwe yayo ikoretwo ikihuthirwo gutabania ciiko cia wikinai augite moete ikinya riri thutha wa augite moete ikinya riu thutha wa maabitha a borithi kunyita mwikuirwo munene wa mishinga na ciringi milioni 42 kuri tariki 19 mweri uyu ikirikana ciari citwarwo kaunti-ini 11 itaru-ini cia gatagati ka bururi na Rift Valley hamwe na hiu 14 cia njora mabanga 24 thibu 46 na mithogoto magana matatu ya bangi na cocaine iria akorirwo nacio. Thutha wa maofitha a borithi kuhithukira mucii kwa murio wa president wa kana Uhuru Kenyatta hwae minista wa ugitiri Kithure Kindiki niekirite mukode ati nima ni kurari na maofitha a borithi maratumitwo micii itatu mwena wa Karen gwethana na mishinga 23 iria irekwirwo ikoretwo ikihuthika gutabania ciiko cio maramari. Muko salama? Asante. Kwitukira riboti iri iratumirwo nyumba cia mohoro thutha wa Uhuru kwaria hwae Kindiki augite mugururio ucio no kiambiriria amu miugururio makiria ni gutabanio kwa aria mena mishinga no ni marekwirwo ni makoretwo makimineana ihuthike hindi ya mirurungano undu umwe na gutabania ciiko cio maramari. This incident I leave to the lawyers because they should tell me what they want with my children. Yeah? Do they want? They've removed their security. Now I hear they want to remove their personal weapons. So what? Are they wanting to do that because they are planning something? And if they are planning something, yeah, my only plea, don't plan against my mother, don't plan against my children, plan for me. If it is me you want, leave them alone. What do they have to do with anything? Ongereire ati hatire watho maofitha a borithi maraunire amu nimetikiritio ni watho uria utongoragia aria meyandikithitie gukorwo na mishinga kurio mamineane niguo ithurimwo kana ni ihuthikite na njira o yothe mugaru na watho nocio niguo wira uria maofitha acio a borithi marathiete kuruta. People are licensed to hold weapons in this country. Yeah? Did they not follow the right procedure? Tell us, tell the world. If it's a question of illegal weapons, then tell the world, yeah, these people have illegal weapons, right? But if they are licensed weapons, how many people in Kenya have licensed weapons? Even foreigners. All right? Augite thirikari ituite itua ria kwambika miungururio teo thutha wa maofitha borithi tariki 19 kiumia giki kunyita mwikuirwo munene jama-ini ino na ciringi milioni 42 ikirikana ciari citwarwo kaunti 11 gitaru kia gatagati ka bururi na Rift Valley hamwe na njora 14 mabanga 24 thibu 46 na makiria ma mithogoto 300 ya bangi na cocaine iria akorirwo nacio. Nigiko gitugiritio ni mubunge wa Baringo ya Rugongo Joseph Malikap akiuria thirikari ikinyere hau hoka ni gwethana na atongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya itemine ria gutigirira miungururio ni yahukio kaimana. Kupitia rais na waziri yake naitwa Kindiki wamefix Raila na group yake chana yote fixed. Hakuna maandamano tena mtaona Kenya hii itakuwa imekwama. William Ruto alituita juzi, all no mark said, go, fix. We have fixed Raila and this group. Hata people, hata naitwa Baba Wino ndani, yote ndani. Kwa sababu, uchumi ya Kenya haiwezi kubadilishwa na sufuria kuweka kichwa. Kirifotera Inooro TV, jitagwo Jenga, Oabui. Thegio Jega. President William Ruto ni eranĩire kuhura jeki imwe cia tabarĩra iria thirikari ya kaunti ya Murang'a ikoretwo igitabania rungu rwa utongoria wa gavana Irungu Kang'ata. Tabarĩra ici ni ta uheani wa ucuru kuri arutwo a nathari, waki wa nathari na thibitari nini matũra-inĩ. Kuma Murang'a uyu haha ni Victor Kinuthia.
Thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irungu Kang'ata ikoretwo igitabania tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Tabarĩra ici na iria irugũrĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ hamwe na waki wa irathi cia natharĩ matũũra-inĩ, hamwe na mũbango wa kũheaga arutwo othe a natharĩ ũcũrũ wĩ ta njĩra ya kũhe mũthingi mwega wa mathomo kũrĩ ciana. But we are happy to report that we have renovated through a scheme called Community Projects 126 new ECDs to make them look good. And secondly, we are giving 42,000 ECD pupils every day free feeding program in terms of uji every day. Tabarĩra ingĩ na iria President William Ruto eranĩire kũhũra njeki nĩ waki wa thibitarĩ itiganĩte matũũra-inĩ iria ikũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. We are doing an agenda to ensure all abandoned health centers have been completed. We are happy to report we are towards achieving that goal to ensure we complete our renovations of various dispensaries. We are also renovating our level 4 hospitals. We have 7 of them, and we are happy because that's what we promised the people of Murang'a. Hakikishie my brother Irungu Kang'ata ya kwamba hiyo kazi anafanya ya health uko na support yetu 100%. Na hivi karibuni ile pesa mnalipa ya NHIF sasa tunaenda bunge na tunataka kubadilisha sheria na tubadilishe mfumo ili tuhakikisha kwamba sisi wote tunabeba mzigo wa kutoshana na kila mtu kwa mambo yetu ya afya. Gavana Irungu Kang'ata augĩte gũthiĩ na mbere na tabarĩra ta ici nĩguo kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya kambĩini. You had urged us as county governments to implement a minimum guaranteed return. We want to report that we introduce it for mangoes and also for milk farmers. Currently for milk we have 19,000 farmers who every month they receive a certain subsidy per month directly sent to them and therefore milk production has almost doubled in Murang'a because of implementing that major promise you told us. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuma Murang'a na riboti ya Victor Kĩnuthia tuharũrũke kinyagia kũrĩa gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa seneta wa kaunti ya Lamu Joseph Kamau nĩ akũmithĩtie mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ ũndũ wa kũbanga mĩrũrũngano ya mũingĩ akiuga Raila nĩ aracokia bũrũri na thutha o ũndũ ũmwe na kwagagia thayũ. Seneta Kamau aroria Odinga atige gũcogera ngũĩ iria iratiga wanangi wa indo cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe. Jabi wa Jau nĩwe wĩna riboti ĩno. Akiaria hĩndĩ ya uheani wa mabuku thukuru-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Lamu, Seneta Kamau orĩtie President William Ruto ehande na atongoririe bũrũri ategwĩtĩkĩra kũhe Raila Odinga kanya ga kwagagia bũrũri. Rais ukae gangari kwa sababu huyu Raila Omolo Odinga hana mambo mazuri ambayo anatakia wa Kenya. Haja yake kubwa ni kuona ya kwamba ameweza kuzambaratisha hali ya amani ambayo imekuwa Kenya kwa muda mrefu. Oho augĩte atĩ Raila nĩ abatie gũtĩa watho wa bũrũri na kũreka andũ othe mahote kũruta biacara ciao nĩguo bũrũri ũgitĩrwo kuma kũrĩ igũtha rĩa ũtonga waguo. Kenya haiwezi kuendelea kama mambo ya maandamano ambayo inazorotesha uchumi itaendelea kila siku. Kamau nĩ agathĩrĩirie aikari a Lamu nĩ kwaga kũnyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa ĩretio nĩ mwaho wa Azimio. Nikiona kwamba hamukuingia kwa maandamano, mimi mmenifanya very proud. Nasema asante kwa kazi wote wa Lamu kwa sababu ya kutojihusisha na mambo ya maandamano. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jabi wa Jau. Na rĩu tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Kakamega, mũnini wa gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula augĩte nĩ yagũthiĩ na mbere na gũtongoria mĩrũrũngano ya mũingĩ ya gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre nĩguo kũhinyĩrĩria thirikari ya President William Ruto gũcaĩra mũingĩ. Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lugari, Savula augĩte atongoria a ngwatanĩro ya Azimio kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ magũtwarithia na mbere mĩrũrũngano ĩyo thengia ya mũkana wa President William Ruto. Ayub Savula: yale maandamano yanatendeka Kenya hii, mimi na support hayo maandamano
kwa sababu ni njia moja ya kikatiba ya kukuambia rais, sikiza wananchi, sikiza. Na kanisa imesema pia, rais, repeal Finance Act. Viongozi wengi leo asubuhi wamefungiwa kwa manyumba zao, house arrest. Wajumbe 3 hawawezi toka kwa nyumba zao kwa sababu under house arrest. Mimi chenye ningeomba William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe umakalia hiyo kiti, please don't panic. Wewe ndio mdosi, ita Raila Amolo Odinga, mukae chini, muongee, tuzuluhishe hii maneno Kenya. Tukiuma Kakamega tuigira kaunti-ini ya Kiambu. Borithi a Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu ni marathuthuria kihumo kia mwaki uria uracinire nyumba 11 cia biacara tauni-ini ya Thamanda. Gutiri kindu kirahonokirio mwaki-ini uria uratambire na ihenya, amu nyumba ici ni inyitanite ta uria Charles Gikuga wa Kariuki aratariria. Biacara tauni-ini ya Thamanda Kikuyu matigitwo na hathara thutha wa mwaki gucina nyumba ciao cia biacara. Mwaki no ukorwo sababishirwo hihi ni thitima na gasi citikendaine na mbao cikiuma nyumu, tondu nyumba iria cirari haha cirari cia mabati na mbao nyumu. Ki uyu uria uratumukire nyumba-ini imwe mathaa ma 8 cia utuku uratambire na ihenya kuona nyumba ici ni inyitanite na gutirari na mai ma kuhoria nginyagia riria ngari cia kuhoria mwaki cia kaunti irakinyire. Ati kindu kihonikirio naki no mwaki ni utinithio na tunathii na mbere kuma nyumba 10 na kindu cia hia no ni hagitonya hathara nene muno tondu ni kuri na bengi cigana na cia hia cia myakria ni kuri na mukawa ni kuri na inyuthi igire ni kuri na bucire ni kuri na thoko igire cia hia. Ona gutuika gutire mundu uragurarire mutino-ini uyu, ahuri biacara aya matina hota kuhonokia indo ciao na kumana na gututhuka kwa mitungi ya gas iria iratumire mwaki uyu gwakana makiria matina hota guthara ona ki. No na kiria kimacindire muno nyumba ici ni kunyitanite muno karatari street atiuma na excess ya kuthie mwena uria ungi, uguo ni marutire wira wako ni igutiganite kamwanya hanini handu hangigereka ni ingitigithoranirio na ihonokio nyumba imwe na ni hari buciri, uguo nayo mitungi iyo ni changeire handu hanene ta riria gitaru tuthukire na njira nene. Riu ahuri biacara aya marenda kuhurwo njeki niguo kwanjiriria biacara ciao weru. Handu-ini ha Inooro TV kuma Thamanda Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thegio Charles Gikuga wa Kariuki na riboti yaku ni gutuhe kamweke ga kwamba kuhumuka o hanini tu, ndugathenge mutambo-ini ni amu turi na mangi maingi. Uria wothe witikitie Jesu Kristo ndari hingo akanyota. Wira wa Ngai ni muingi, aruti wira wa Ngai ni ogutari. Ngai aroria atiriri, no cio ngutumira. Tutigakorwo tu akoiguaga kiugo kia Ngai, no makiria twikage. Kiumia giukite tariki 23 mwaka uyu, rurumura witikio waku tukigoca ritwa ria Ngai. Jehova Ngai ni aragwita ringi, ukira urangire kiria Ngai akwete. Arahuka wenyitire matharaita. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini, nyitanira na Reverend Esther Kabiru kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atutaurire maandiko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atowe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Mama baadaye ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family, we use
Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Airwave Properties Limited nituragwitira broti cia 50 by 100 Mai Mahiu ndagika ithano kuma Mai Mahiu Town ugereire barabara ya Mai Mahiu Narok Road kwina maendeleo ma mwanya o kuma dry pot SGR pipeline na magi yokia mweke uyu wa mwanya na thogora wa 350 ukireha farifari kana 400 ukireha o kahora uka wabici-ini citu Mai Mahiu Town Esidai Building first floor kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen-ini yaku Wave Properties Limited. Mugoda ni title. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena! It's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere. Except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Tatuko masani uramanya bola sinira umire. We, muri o masani nina na muri gwa dagi mani mararugoria mugonda mwaro kuria mae mahiu. We, ndwaga gutiga. We. Nenda bia transport na toho. Hike gutiga tucoki. Haya, nuguko. Iri gatari guku. Kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate. Na kirima kero Longonot nikyo kiria. Esijara ni weria. Na guku bei ni ciringi 400 ma 45. Mena taito. Haya. Ika wage thaka. Masani magiteirwo. Jita. Natigo guo na maneimbari nimo maya na toguku mena brotike kuria Kagundo Road na kuria mwena wa Makutano na nikio tugaga dagima na kuga na And there were 4 leprous men at the entrance of the gate, and they said one to another, "Why sit here until we die? If we say that we shall enter the city, the foreman is in the city, and we shall die there. But if we still sit here, we will also die. Do not sit in your situation and pity yourself. Arise and move forth, and God will grant you victory." Dial *811 339# to get Arise. cia mwanya ni guthie na mbere guikarania na ithui ni twacokereria na riu tugicoka o kaunti-ini ya Kiambu. Ngucanio ya urugamiriri wa ruhonge rwa kuramata ukuria na wendia wa macani KTDA no ithiete na mbere na gwakiriria thutha wa arugamiriri a gikiro kia madirector kuma zone 1 kaunti-ini ya Kiambu gutetia ikinya ria guthagathagio na kweherio kwa David Ishoho na ithenya riu kuyukio oreo ni Njiro Njeru. Madirector mokiriire bodi ya kuramata ruhonge ruru rwa KTDA makiuga ni agararite watho amu Ishoho ni ahetwo watho wa guthie na mbere na gutongoria ni igoti. Charles Gikuga wa Kariuki niwe uracoka ringi. Thikoni ni tuthutha wa bodi ya kuramata ukuria na wendi wa macani KTDA kwamura muikariri giti mweru thigithigi cia utongoria ruhonge-ini ruru no ithiete na mbere kuoneka thutha wa arugamiriri a matinga ma zone 1 gutetera David Muni Ishoho uria ithenya riake riyukitio ni Njiro Njeru.
ria orders cia grantwo kugia na status quo ati uhoro cio uikara oguo ukuhanaga. Arugamiriri aya matinga macemanĩtie itinga-inĩ rĩa Gacege kuria mokĩrĩire utongoria wa bodi ya KTDA ni kwagarara watho wa igoti. Amwicoho ni ahetwo watho wa kumwĩtĩkĩria guthie na mbere na gutungata ta muikarĩri gĩtĩ. Magatuika nio maratuhe instruction nio mareka reforms andu aya maturite matuyite macani kuria nginya auction ugakora nio matuikite nio magutuika agutuhe instruction guthie na mbere. Hihi kungioka ageni angi matingimenya ni meciria mariku turari namo mitwe-ini itu na ni ata tungirendire gwikira factories. Koguo nie ni ingiuria tuheo ihinda nginya tamu itu ithire. Matongoretio nĩ Gilbert Githae. Arugamiriri aya maugĩte kũrĩ na ũhoteteku arĩmi mage kwamũkĩra bonathi ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Amwicoho nowe mwĩtĩkĩrĩku gwĩkĩra kĩrore kũrekererio kwa mbeca icio, makĩhoya ũteti kwaga gũkungio rũhonge-inĩ rũrũ. Nĩ tũkũrũgama na kĩhoto through our board member nigetha to make sure ati mũrĩmi nĩ ona haki yake, tondu ũngĩririkana hau kabere nĩ tũkoretwo tumĩte gathabarĩ karaihu handũ mũrĩmi aratũrĩte ahinyĩrĩirio na akaga kuona maripo mega ma bonus. Mwena-inĩ wake Icoho augĩte we ndekũguoyohio na ndegũthingithĩka kana gũthagathagia rũhonge rwa macani, akĩũria mũndũ ũrenda kũrĩa mbeca ciumanĩte na ũrĩmi wa cai gwĩkĩra gĩkabũ na kũrika mũgũnda kũrĩa mbeca irĩ. Mundu wenda gũthoya mbeca cia mũrĩmi, njĩra njega ya kũrĩa mbeca cia mũrĩmi nĩ kuoya gĩkabũ ũingĩre mũgũnda. Oho nĩanĩrĩire atĩ arĩmi nĩ megũthiĩ na mbere na kwamũkĩra marĩhi merũ ma macani ma o mweri, o ũndũ ũmwe na marĩhi mega makĩria ma bonathi mwaka ũyũ kumana na mogarũrũku ngũrani marĩa marehete umithio rũhonge-inĩ rũrũ. Gathago kĩrĩa kĩgũmĩire ũtongoria wa KTDA kĩa kũhotomia mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gwĩka mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani, no kũringana na arĩmi maroria korwo atongoria arĩa merĩgĩte gũthurwo no marekererio marĩkĩrĩrie itĩna rĩao ria utongoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩthĩ-inĩ kĩa macani gĩa Gacege gũkũ nĩ Gatũndũ ya rũgongo, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tukiuma Kiambu tuharũrũke kinyagia gĩcũa-inĩ o rĩngĩ Mombasa. Gĩkundi kĩa atongoria a kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti-inĩ ya Mombasa morĩtie President wa kana Uhuru Kenyatta ateithĩrĩrie kũnina njũkanĩrĩro ya ũteti gatagatĩ ka mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga na President William Ruto. Oho nĩ mokĩrĩire gĩkundi kana nĩ mokĩrĩire gĩko gĩa kũhithũkĩrwo kwa mũciĩ wa mũriũ wa Uhuru nĩ maobithaa a borithi, makiuga famĩlĩ ĩyo yagĩrĩirwo kũheo gĩtĩo. Uhuru Kenyatta jana akiwa katika hali ambayo si ya kiheshima. Heshimu yeye na tuende mbele, ndiposa wewe pia utaheshimika. Kama tunajiita sisi ni wanademokrasia, tuishi katika mifumo na misingi ya demokrasia. Mstaafu Rais Uhuru Kenyatta apumzike nyumbani na amani. Sisi tuomba amani wa Kenya. Tumekaa muda mrefu, marais wote watatu tumekaa nao vizuri, hakuna shida. Tunasikitika sana wale vijana wanaouawa. Mimi kama kijana inaniuma. Kwa wale wote ambao wanamwaga damu kwa sababu ya kupigania mambo ambayo hayafai. Ninaomba kuwaongea na vijana wenzangu waweze kuangalia wasitumike vibaya na wanasiasa. Japokuwa maisha ni magumu kweli, sote tunaumia. Lakini usikubali kutumika. Kuma Mombasa tuthie kinyagia Siaya. Family mwena wa Bondo nĩ iretha kĩhoto kĩa mwanake wao ũrĩa ũroragirwo thikũ ya gatatũ ya mĩrũrũngano mwena ũcio, na kũratuĩka David Otieno mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26 arahũrirwo rithathi akĩrũrũngana, family yake ĩkĩenda ũthuthuria ũtabanio kũmenyeke nũ ũrahũrire Otieno rithathi atarĩ na mahĩtia. Masi Wadia wa Mũrĩithi ũyũ haha na riboti ĩno. Muciĩ-inĩ kwa Japheth Agang Onyango itũũra-inĩ rĩa Siaya Kadul gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gem, bamĩrĩ ĩno ĩkunĩkĩtwo nĩ kĩeba gĩa gĩkuũ kĩa mwanake wao David Otieno ũrĩa kũratuĩka ararathirwo rithathi akĩrũrũngana taũni-inĩ ya Bondo, na rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrenda kĩboto gĩake. It is very, very painful losing a youthful person
in the community like this. So we are just calling the necessary bodies that can help us follow this issue. The police that killed David, he should be condemned. Andu mabamire na arata maugite gikuo giake ni igutha kuri bamire no amu niwe ureboketwo ni andu ao na ona bindi ya gikuo giake arathiete bondo kumatha kibarua. Ndugu yangu vile alitoka kwenda kufanya kazi upande wa Bondo, huwa anafanya kazi upande wa Bondo, anarudi huku nyumbani, anafanya vitu zake tena anarudi. Ithe wa Otieno ugite ona makithingatagia kiboto kia mwana wao maraboya atongoria mwena ucio kumateithiriria kuri bathire wa nyumba ya kuiga miri na mabote kubariria mathiko make. Ndio nilikuwa nalia, nilikuwa naomba kama inawezekana, kama anaweza kunisaidia tuone vile tunaweza afanyiwe postmortem na nipate vile inaweza kumleta hapa nyumbani. Na kuota oni ya Siaya arurugani matindete mang'ethaneire na maobitha ma borithi guku makiburujo na ndogo ya gwita maithori mirurugano-ini iria irabangitwo ni ngwataniro ya Azimio la Umoja ya gutetia thirikari. Ngiribotera Inooro TV, njitago Masi wadia wa Muriithi. Kuma Siaya riu tuguthie kinyagia Elgeyo Marakwet. Ureithia wa mahiũ kirumaniririo o undu umwe na kurenga miti hatari kihariro ni mamwe ma maundu maria mathukitie ng'undu na tiri gicigo-ini gia Kerio Valley. Riu kiria gitigitwo ni mikuru iria enjagwo ni mai ma kururia tiri na gutiga migunda itangirimika ona kana guikarwo ni andu. Karo Kinyugo wa Mwaura ari na riboti ino. Gikene gicigo gia Kerio Valley migunda iria gatene yaihuirwo ni riri riu itwikite mikuru itari mumera ona umwe ungitiria. Aikari marauga tiri uyu wahota guthie na mbere gukuo ni mai angikorwo gutikugathikwo mitaratara ya na ihenya ya kugitira. Isaiah Chebi muikari wa gicigo giki arauga ururu wa mpaka na 84 area hili kwa vlata, lakini kwa sababu ya maji inchi ilisomba na maji. Sasa ndio katika ipi bila unaona bande hii na upande mpaka ugo juu ndio aliharibiwa na maji. Ataramu wa kugitira maria maturigiceirie marauga cieko cia andu iria cingihota kugiriririo torengi wa miti niguo gucina makara hatari na kihariro na kureithia mahiũ kirumaniririo ni mamwe ma maundu maria macungiriirie uthukagio. The whole of Kerio Valley, almost 90% of Kerio Valley has been affected by this kind of land degradation. This land degradation is as a result of maybe of grazing, deforestation. Aikari makoretwo makigeria kuhanda miti ikaremwo gwitiria riũa inene no huthu wa tiri. Riu ugwati urio mangetheire ni haro cia gucaria cieni cia kureithia mahiũ mao. Mikuru ino itwikite ugwati kuri andu ona mahiũ. Magala erosion ametuturu kwa sababu hata kuna mwingine siku nyingine alianguka huko chini akaapa, na kuna ng'ombe ambayo inaingianga hiyo kale erosion, mbuzi. Wakati unatafuta huku unaisapata ubandu kama ameosa ama amekuwa mswaka huku. Pia naye umepoteza hata mtu chini hapo siku nyingine. Pia mbuzi wanaesa, wakati wanaesaenda wanaangukia hapo tunapoteza. Tucerete gicigo-ini kimwe kuria thirikari ya kaunti ya Baringo inyitanire na ruhonge rwa kuhurana na ng'aragu na kugitira mahiũ mairigite gicunje kia mugunda makahanda nyeki na miti na makamenyerera ureithia wa mahiũ. Undu uyu niguo rehete ururu uyu urona kiri kionereria ati gucokereria uthaka wa Kerio no kuhotekeke. For this to be brought back to life, it requires a lot of interventions, a lot of land restoration interventions, including fencing off the area, including educating our farmers on the stocking rates, especially the small stock. Hatuna uwezo ya kulima area hii ama kuzuia
ndio tunahitaji msaada watusaidie kupunika hiyo ama kutuchimbia check dams along mto hii katika hiyo mto area ya mto yote, alafu maji simama yagienda kisimama. Ataramu wa maria maturigiceirie moritie aikari kumenyerera miti na mimerenge na kuria anyiti itemi yangi guteithiriria hari gucokia uthaka wa kirio. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura. Regio Karo na tukiuma Elgeyo Marakwet tuhuduke guku mucii wa Nairobi tuthie thingira wa iregi. President William Ruto ni acemanitie na atongoria ngurani ya thirikari ya China hamwe na minister wa maundu maja wa bururi thingira-ini wa iregi guku Nairobi. Mamwe ma maundu maria maririirie ni uria mabururi maya meri mangirutithania wira niguo magacirithie gukura kwa utonga wa bururi. President Ruto ni augite ati thirikari iri na mubango wa kwambatiria gikiro kia kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta hamwe na icukiro cia meri cia Mombasa na Lamu. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And you're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Ah, Selena! Mama Zawadi, how do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. And kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimeamini sasa. Really? Yes. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Honokia besha heindo irio huthagira o muthenya kuma Kopia mweri uyu. Tigirira wekira order yaku app-ini ya Kopia kana hari agent waku. Ririkana wagura indo gwa Kopia tugukinyagiria nginya kuri uri hatari marihi amu twina ma agent makiria ma 60,000 icagi-ini. Ndugetikire kuriha besha ingi. Thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa Kopia. Tigirira ni waheo thogora mubashirire wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. We mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 450 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nenie mwene ndirakwenderia niguo kumbukumbu broti yaku aranira na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-ini citu haha Kiambu Road Ridgeways nyumba itagwo Landfill Arcade kuriganira kanitha wa Catholic. Mama baadaye ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Tigukuhiriria bypass. Asha nikuhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera RD Properties Limited. Twina broti cia 40 by 60 Ruiru Murera na mugunda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass. No ake mucie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami broti ici nicio cikahaica bei makiria. Thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari. No kuona broti kuriha na kuinuka na title. Thimu ni 0740650650 kana utusherere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kurigania na Ruiru Bus Park. RV Properties Limited. The best investment on earth is RV.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Kuna makosa pia unastuka umefika jela kama yangu ya defilement. Sikutarajia naweza fika hapa. Hapa hatuna freedom kitu ya kwanza. Hauwezi enda mahali ukachukua kununua hata kitu kama nyumbani. Sasa usia tunafanya kitendo ukuje jela ujue masomo yenye iko jela. Hapana. Hata huko nje pia kuna masomo unaweza enda fanya nini jiunge nao. Kiria gatho ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ rĩu twacokereria tuhiũkĩte iharo-inĩ tumenye na kou maũndũ maikaire atia. Ferdinand Omanyala na Faith Kipyegon ni maracangararire mahenya-inĩ ma Monaco Diamond League hwaĩ bũrũri-inĩ wa Faraja. Omanyala arahotire ihenya rĩake rĩa mita 100 rĩa Diamond League na sekondi 9.92. Ũhotani ũyũ kũmũteithia kwĩgatĩra tigiti wa 1-1 kinyagia mahenya-inĩ ma final ya Diamond League. Na Faith Kipyegon arabunjire rekodi ya gatatu mwaka uyu rita rĩrĩa akĩhota ihenya rĩa mita 1,500 na ndagĩka 4 na sekondi 7. Wycliffe Kinyamal arathamakire ihenya-inĩ rĩa mita 800 nake Simon Kiprop arahota ihenya rĩa mita 3,000 na kũrũga ngerwa. Best. And then the two Blakes, third and fourth, almost inseparable. With just 200 metres left. And now she knows that if she could muster a 32-33, she's going to take at least a second off this world record. She's got to stay strong here, approaching the 1,500 metre mark. We said 3:54.55. She's way inside that. She's not far off the world record through 1,500 metres. Here she goes, Faith Kipyegon. Crowd on their feet here in Monaco. We've seen the best already this year. Faith Kipyegon, another world record. This time it's going to be in the mile. She's going to absolutely obliterate it. 4:7.65. Can you believe it? Whoa! The others finished a mile behind. Maracangararia mabũrũri-inĩ maja na thĩinĩ wa thĩ. Rĩu tũkĩhũndũka tũthiĩ kũrĩa Narok. Mahenya ma Transmara Classic maratabanio ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa DEB Primary taũni-inĩ ya Kilgoris kaunti-inĩ ya Narok. Mahenya maya maratabanio na muoroto wa kũmatha na gũkũria taranda irĩ o njĩthĩ nĩguo gũcinora cigatuĩka njorua. Mahenya-inĩ kana mahenya-inĩ ma rita rĩrĩ kana mahenya-inĩ rita rĩa mbere mahenya maya maratabanio nĩ kuma ihenya rĩa mita 100 kinyagia 3,000. So that we started small until we go all the way to Olympics, but we are not picking on the elite runners because we want to start local. We are starting it small and building it slowly until we get our own Narok girl to the world map. And we appreciate the support of Magical Kenya. They have seen the angle which we are trying to get into the sports tourism sector. I think it is a good partnership for the hoteliers and the industry, the hospitality industry within the Mara Triangle to come and join us and partner with us. Through that, we can also do the sports side of things and also do the tourism.
Riu tuthie kuria Laikipia Nyahururu. Mashindano ma mifira ya mathukuru ma secondary cia gitaru kia Rift Valley mararikirira umuthi na timu iria ikuhotana niyo ikarugamirira gitaru kiu mbitikaini cia kifururi mweri ukite kaunti-ini ya Kakamega. Mbitika ici atafanirio tauni-ini ya Nyahururu thiini wa kaunti ya Laikipia, kuria timu ya mufira wa moko mwena wa airetu ya thukuru wa Kesogon kuma Trans Nzoia macemanitie na timu ya Kabosone ya Bomet na kumiinukia na seti 3 kwa kifugu. Mbitika gatagati ga timu ya mufira wa moko ya Olmoran kuma Laikipia mwena wa Imwana niciambiriirie kurugama kwa ihinda gugituika rifari matiuma na waragania na ugo mashabiki maingira na guthararia. Patia support, so hatutalala cause bado tuko na task kubwa uko mbele. Tunashukuru kwamba wasichana wameshinda, wamefanya vizuri, na nafikiria kazi ambayo tumekuwa tukifanya imelipa. Tunashukuru Mungu cha kwanza. Unaweza kuangalia nikilinganisha mwaka jana tukiwa Nakuru, competition imekuwa juu. Teams zimeprepare vizuri. Hata wakati ambapo tulikuwa tunacheza tulikuwa tunajua kwamba kuna ushindani mkali, lakini tunashukuru Mungu kwamba bidii ya wasichana na discipline imefanya tumeweza kushinda. Na michuano hii ya shule za upili imeweza kutuonyesha kwamba zile timu ambazo zimekuwa ndogo zimeweza kuinuka na kuwa timu nzuri. Maana nasema hivyo maana timu kubwa tumejitazamia sisi wenyewe zikijibwaga ama zikibwagwa katika uwanja huu. So ni kumaanisha kwamba tu timu hizi ndogo talent kule chini zinakuwa nzuri na zinazidi kukuzwa. Riboti icio cia mathako ta uria ihariirio ni John Kata wa Njohi nicio cigututirihira mohoro maitu ma Inooro miaraho muthenya wa umuthi. Ngwendithirie weekend njega ni njui riu andu aingi nimanjitie kuhinga wira makihumuka riu umuthi hwaini na muthenya wa rucio nigetha macokererie wira Jumatatu ya kiumia giukite. Ugie na miarahuko miega nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Honokia besha heido irio huthagira o muthenya kuma kopia mweri uyu. Thogora wa indo cia dukaini no ukorwo na goro gukira wa kopia. Kopia, maisha rahisi. To protect our family from germs that cause illness